Ukinipatia kitabu ya kurasa 240, mimi nimemaliza kusoma mara tatu tangu siku ile ilipotolewa. Na mimi mahali nimesimama nimeona mambo 10 ambayo nitakuja kuambia Wamasai tupigie hii kitu kura. Na mimi nitakuja kuwashawishi boma kwa boma, nyumba kwa nyumba, na sio kwa sababu ya kuambia tu. Kuna mambo nimeona lazima irekebishe kabla ya sheria haijaandikwa. Lakini kwa jumla tutarudi tuongee kwa unyenyekevu na pamoja ili tutembee safari tukiwa kitu moja. Sunguli, I want to differ with you ya kwamba nimesoma pia hiyo BBI. Wakati Raila aliniita mimi mwenyewe, sijaona pahali inasema land issue ambayo Wamasai wanataka. And you know, land is very emotive kwetu. We love kama county. Hata kama sisi tukipata, tukikosa CDF ikuje kwa ward. That is the last unit of development. Mimi nitapiga naunga mkono hapa. Na county pata 35. Lakini hizi vipengele ingine ya kusema sisi viongozi tunone, I don't think is right. Tumekubaliana kwa kauli moja. Mambo kama kule kuendelea to strengthening the devolved unit na kuongeza pesa katika county from 15 to 35% na kupatia wale hii wangwana bwana MCS pesa ya kufanya maendeleo, hiyo kitu tulifurahia kabisa. Lakini bado tunaisoma kwa muda ambayo si mrefu. Tukiwa viongozi wenu tutakuwa na press conference ya kusema vile tutakuwa tumeona. Akenya nĩ morĩtio manyite mbaru riboti ya BBI ĩrĩ na amu ĩrĩ na mendekithia marĩ na kĩguni kũrĩ bũrũri. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka akiuga atĩ ona rĩendekithia rĩa kũhukia ungumania bũrũri-inĩ nĩ rĩkũnyita itemi nene harĩ kwarahũra wonjoria wa bũrũri. Rĩu tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ Muthoni wa Kĩere ũrĩa makĩnyitanĩire na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka agĩtũtarĩrie itemi rĩake kana nĩ atĩa arakorwo agĩtemania riboti-inĩ ĩno. Haya, Muthoni wa Kĩere, korwo nĩ ũrakĩnjigua. Kuma kaunti ya Laikipia tauni ya Nyahururu kuria muthenya wa muthi tugukorwo tukinyitanira na mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka uria ugikorwo agitutariria hihi mawoni mao megainie na BBI ni mariku na ikorwo hihi agitutariria o ta kiama itua riao ni ririku, na tugukorwo tukiaria na njira na lugha ya Githweri kuria agikorwo agitwira. Kwanza utaweza kutueleza kwamba maoni yako kuhusiana na BBI ni yepi? Kwanza kabisa Muriega eroreri wakameme. Tuna furaha sana kuwa kuamkia asubuhi ya leo hapa Nyahururu, na tangu tuingie pamoja na wenzangu tumepokelewa vizuri sana jana mpaka tukaenda Sipili Kinamba na tukapokelewa vizuri kwa raha na shangwe, na pia tukahutubia na tukafungua ofisi ya Wiper hapa Nyahururu. Kwa hivyo mambo haya ya BBI ndio haswa ambayo tumeipatia kipaumbele katika safari yetu, msafara wetu huu ambao tukitoka hapa sasa, ambao wako hata Uyumiririe watungojee. Napenda sana jina Uyumiririe. Na kuna ukipita Thika kuelekea Nairobi kuna mahali pengine hata Witeithie. Uyumiririe, Witeithie. Do it yourself. Sasa mpaka mwishowe tutakuwa Nyeri mjini ambapo tutafungua ofisi vile vile na kuhutubia wananchi. Kwa hivyo mambo ya BBI yana umuhimu mkubwa sana, na ndio mimi nikasema hatutaki swala hili lionekane kama ni mabishano baina ya viongozi. Kwa mfano hadi wakati huu kuna wengine wanasema hii ni vita ya Ruto na Raila. Hakuna kitu kama hicho. Sasa hiyo maneno ni tujue kwamba ni document ya wananchi wa Kenya, ambapo hata Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amejitokeza wazi kusema wakati wa kuunganisha nchi ni sasa. Kenya moja. Tuwe jamii moja, ingawaji tuko makabila 40 na kitu. Na ukiongea Kikuyu nasikia yote. Nikiambia kwanza hiyo Herero ni Eloeli kwa Kikamba. Nasikia yote haya. Lakini tujue kwamba kuna umuhimu wa kushikamana, tuwe kitu kimoja. BBI inatupatia nafasi ya kufanya hivyo kwa njia moja au nyingine. Lakini haswa ukiangalia mambo ya kina mama vile sasa ile inaitwa 2/3 gender rule. Sasa tumepata suluhu. Kwa sababu maseneta atakuwa 47 kina mama, alafu kumetengwa kwa National Assembly, baraza la walio wengi kule National Assembly, na kuna Senate viti 70. Kwa hivyo hakuna haja sasa kuambia Uhuru avunjilie bunge, hiyo haiwezekani. Ile advisory ya jaji mkuu, mimi kama mwanasheria naona sasa tumepata suluhu kupitia mambo ya BBI. Vijana watapata nafasi yao. Ukiangaliwa kwamba kina mama katika every contract 30% wapatiwe kina mama. Vijana wawe innovative. Hakuna haja ya kuambia vijana, kama kijana mmoja aliniuliza hapa Nyahururu jana, anasema afadhali Ruto anatupatia wheelbarrow. Sasa wheelbarrow na kupatiwa fishing rod, uende wenyewe ujitafutie. Kuna tofauti kubwa sana. Na kwa hivyo hatutaki kuwa pia BBI na direct radicalize vijana ambao wamekuwa sumu ya aina fulani, ili wajue kwamba nchi ni moja. Mimi kazi yangu ni kuunganisha, sio Kenya, lakini maeneo hapa kama South Sudan na Somalia. Nisitaki kuona nchi yangu vile. Mnakumbuka Edhukiriria Eroeri Makameme, mnakumbuka 2007 2008 vile mimi niliingia pale, tukashikana na Kibaki, nchi ikawa imara tena. Sasa tunataka kila mtu afanye hiyo kazi tuliyofanya, nchi iwe imara. Kwa hivyo mimi napenda sana watu wa Kameme na watu wa Nyahururu na watu wa Kenya hii. Ngai amurathime. Mheshimiwa, kidogo tu kabla tuweze kumaliza, je, kuhusiana na wale wa Kenya ambao wanasema ya kwamba kuongezwa kwa vyeo pale katika bunge itaweza kuleta ama kuleta masuala ya pesa kuwa kidogo, ama wale ambao wanalipa ile tax kuweza kukatwa tax ya juu zaidi, wewe kama mheshimiwa, maoni yako ni yapi? Tukimaliza ufisadi Kenya hii, kila mtu atapata pesa. Kila mtu. Kwa mfano hii tumesema sisi kama wana Wiper, na tunafurahi kwamba recommendation ya Yusuf Haji na wenzake wamekubaliana, kwa ilikuwa pendekezo ya Wiper Democratic Movement kuwe na Ward Development Fund ambayo kazi yake itakuwa sio kupatia watu mishahara, ni kuleta maendeleo mashinani, kama vile jana Sipili na Kinamba, unaona hiyo. Lakini sasa ikiwa viti vya bunge sehemu wakilishi bungeni bado zitabaki kuwa 290. Alafu hiyo ni kawaida, alafu ongeze hii 70. Kusema kweli it makes proportional kulingana na vile, kwa mfano eneo hili liko na watu wengi sana hapa, watu wengi wa Mount Kenya watapata viti zaidi kuwapatia kina mama vile ambavyo imekuwa recommended. Kwa hivyo tukimaliza ufisadi, kila mtu atapata kwamba Kenya iko na mali nyingi zaidi. Watu wameiba, hata wameiba ya KEMSA na mengine, na bado ziko Corona wanaibia pia wezi. Aya, nashukuru sana mheshimiwa. Hayo ndio tu yaliyojiri katika kaunti ya Laikipia na gĩcokia mwaro mwena waku wa studio guo nĩguo gĩtariĩ ũguo nĩ twakĩaranĩria na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper agĩtũtarĩria mawoni mao megainie na BBI nĩ marĩkũ o rĩrĩ kĩrongoreirie gũkorwo ĩkĩrugũrio mũthenya wa kiumia gĩkĩ gĩũkĩte. Ũguo nĩguo gĩtariĩ kaunti-inĩ ya Laikipia na ngĩcokia mwaro mwena waku wa studio rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere. Thengio muno makiria Muthoni wa Kĩere nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka agĩtarĩria atĩ nĩ anyitĩte mbaru riboti ya BBI ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ bũrũri wa Kenya. Tũgĩthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, gĩcunjĩ kĩa atongoria kuma kaunti-inĩ ĩno nĩ manyitĩte mbaru riboti ya BBI ĩrĩa ĩtanyĩte gũkarugũrio mũthĩ wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. Matongoretio nĩ mũnini wa gavana kaunti ĩno Joyce Ngugi na mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ĩno Gideon Gachara. Atongoria aya maugĩte atĩ riboti ĩno nĩ ĩgũthimindĩra ngeithi gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Not about ati gukorwo tugietha seats, ni about inclusion, ni kugeria turageria kurehe communities together, tondu ona hindi iria tukoragwo tutari together ni kuri kundu kungi tuteagira na tugakorwo tugithie loss ni undu wa disunity, tugakorwo turi na maundu maingi muno turarora maria makosirwo ni disunity. So when even unity is there, we are going to save a lot. Nguria Kenya othe haria mari metikire gutiga matigetikire kuhenio, metikire gwithomera report iyo, ni tukuria nginya copies na githomo andu mathomithio ati BBI ndiukite kuherithia andu, yukite kurehe waragania, kurehe thirikari ina andu othe, inclusivity ĩrĩa atĩ andũ othe manyitane, Atĩ ona mũndũ ahotwo gĩthurano kĩrĩa kĩroka gũtikarũo mbara rĩngĩ. Ngĩrora ta rĩu mũmbunge wa Gatũndũ nĩ arateire gĩtĩ nĩ gũkorwo atĩ watho thĩinĩ wa constitution section 92D nĩ yugĩte atĩ mũndũ ũrĩa ũtangĩrũĩra gĩtĩ kĩa mbunge nĩ ũmwe wĩrĩtwo nĩ MCA, koguo wĩ MCA no ũricainire, no BBI nĩ ĩraheririe kaũndũ kau, rĩu ithuĩ twĩ huru. Na ũngĩrora maũndũ marĩa mothe mendekithĩtio thĩinĩ wa riboti ĩyo, maingĩ nĩ marĩa mega, koguo na hakorwo hena mũndũ wĩna kaũndũ reservations ingĩ ciake, hena chance ĩyo, hena mweke ũcio wa gũka kũthondeka nĩguo tũkorwo na document ĩrĩa onokorwo ndĩgwĩtĩkĩrĩka igana kwa igana, ĩgĩkorwo nĩ gwĩtĩkĩrĩka ona nĩ andũ gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana. Aciari na arutani thukuru-inĩ wa mũthingi wa Murang'a matũngĩtio nĩ kĩmako thutha wa gĩkundi kĩa aikari gwĩtahĩra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa thukuru ĩno. Kumana na ũingĩ wa arutwo thukuru-inĩ ũyũ, mĩgũnda ĩrĩa yarĩ hakuhĩ nĩyo yanengerirwo thukuru na ene makĩrĩrwo kũrĩhwo, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wahanĩka nginyanagia ũmũthĩ. Thukuru ũyũ wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1983 mũgũnda-inĩ wa college ya Murang'a ĩrĩa rĩu yambatĩrĩte ikĩro na ĩgatuĩka university. Mwaminifu kwa maisha yangu na Mungu anisaidie. Kwa hivyo tukitia mambo hivyo, nimesema anko yako atakuguide na atakusaidia. Sawa sawa? Zia. Nyinyi mnafaa kuwa your sister's keeper. Mbere ĩyo nĩ 1990 nĩ twarĩ na Prize Giving Day na the DC by then Mr. Mutemi nĩonire thukuru ndĩ na area na akĩandĩkĩra clerk to the Murang'a municipality marũa nĩgetha, tondũ kwarĩ andũ marĩ na cia ithatũ mahetwo mbere ĩyo, igĩrĩ ciarĩ cia Kenya Industrial Estates na kĩmwe kĩahetwo individual Julius Mujuga, na andũ acio nĩ mandĩkĩirwo marũa nĩ clerk to the council makĩrwo tondũ thukuru ndĩ na area nĩ cia icio ithatũ nĩ ikũheo thukuru nĩgetha nao maheo cia ingĩ. Nĩ gwathire ũguo andũ a Industrial Kenya Estates nĩ maheirwo cia igĩrĩ, no tũtiamenyire ũrĩa gwathire tondũ in 2013 nĩguo twacokire kuona marũa mandĩkĩtwo nĩ Mũnjuga akiuga gĩthaka no gĩake na arĩ na document ciothe, na ithuĩ tũkiuga ithuĩ tũĩ nĩ aheirwo gĩthaka, koguo tũkĩambĩrĩria cira tũgĩcira tondũ arĩ na document ciothe rĩ, tũtiahotire, nĩ ahotire, tũgĩka appeal akĩhota. No thutha ũcio nĩ acokire agĩtũmana, agĩtũma mũrata wake agĩũka agĩtuona agĩtũria kana no twĩtĩkĩre tũiguane ũhoro wa kĩa kĩu nĩgetha atigĩre thukuru. Na ithuĩ twerwo ũguo nĩ twathire tũkĩ approach office ya county government na nĩ yetĩkĩrire atĩ nĩ gwetha handũ ĩmũhe. Ũguo kwarĩ 2019 na in the process makĩambĩrĩria gwetha handũ na tũkĩboro na tũkĩmarũmĩrĩra biũ, no kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tuonire ũkĩte kũiriga, no o tũgĩthiaga gwetha kea cia icio ithatũ nĩkĩo kũrarĩ kĩharo kũrĩa ciana irathakagĩra kĩa Mũnjuga kĩrĩ ho, no rĩu gwatuĩka nĩ Mũnjuga nĩ airiga, ciana itikuona handũ ha gũthakĩra. Na secondary thukuru nĩ ĩrakũra mũno, no nĩ twenda gũkũria thukuru na tũtirĩ handũ hangĩ tũngĩaka. Kĩhĩtahĩtano kĩa How Low no kĩrathiĩ na mbere ceceni-inĩ ciothe cia Media Max, na ũmũthĩ ahotani atatũ nĩ matugirwo, ũmwe akĩamũkĩra ngari mũthemba wa Probox, acio angĩ nao o mũndũ akĩamũkĩra bikibiki thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo. Joshua Ng'ang'a-Chege nĩwe wĩhotanĩire ngari mũthemba wa Probox, Florence Wambui na John Gabriel Kinyanjui makĩinũkia bikibiki. Atatũ ayo nĩ makenereire ũhotani ũyũ makiuga nĩ mahingũrĩrwo mweke wa kũgacĩra kĩwonjoria, magĩthiaga na mbere kũgeria mũnyaka rĩrĩ gũtanyĩtwo gũkorwo na mũhotani wa ngari mũthemba wa Probox kiumia gĩũkĩte. Thĩinĩ wa thoko ya Kameme, thĩinĩ wa auction ĩrĩa ĩ ngumo nene mũno yũĩkaine ta How Low, mũthenya wa ũmũthĩ andũ arĩa magũrĩte nduthi ciao kũhĩtũkĩra paybill number 777892 makĩrĩ haha. Wa mbere twambĩrĩrie madam, madam wĩ mwega? Ĩ kwega biũ. Kuma kũ? Kuma Murang'a, Katanga County. Niwe waingirite thoko-inĩ ya Kameme. Eh. Wekĩrire thogora wa nduthi ĩno mbia cigana? 1556. 1556. Koguo nduthi yake amĩgũrĩte 1556, no tigiti aragũrĩte wa ciringi 0. Na aya nĩ andũ aku, githĩ tiguo? Mwĩna mũthee na kana niĩ ngũmwĩra congratulations. Nduthi ĩno mũkũruta wĩra ũrĩkũ nayo? Kũhũra biacara. Ũrĩega mũno. Ũhoro waku wĩtagwo ũ? Njĩtagwo John Kanyinge kuma Kĩrurumo, kaunti ya Laikipia. Na wĩ mũhunjia? Na ndĩ mũhunjia wa kiugo kĩa Ngai. Nĩguo, nĩguo. Kanitha ũrĩkũ? Kanitha wa Redeemed Gospel Church. Alright. Rĩu nĩ mũgĩũkire gũkũ nĩ tondũ nĩ mwaingĩrire thoko-inĩ ya Kameme mũkĩgũra nduthi. Nũ wagũrire? Nũ waingĩrĩte nduthi thoko-inĩ, nĩwe kana nĩ? Nĩ niĩ ndaingĩrĩte thoko-inĩ. Wekĩrire mbei mbeca cigana? Ndekĩrire ciringi 688. Na gũgĩtuĩka thogora ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩ wa ũgweta? Gũtirĩ mũndũ wa ũgwetire, na nĩ ndetereire kĩndũ ta mathaa 2.5, no gũtirĩ mũndũ ũngĩ wa ũgwetire. Nĩguo, nĩguo. Ĩĩ. Tũngĩkiuga atĩ tiga tuge Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Na haha nyitĩte cabi, na ti cabi ya ikũmbĩ, ĩno nĩ cabi ya ngari mũthemba wa Probox. Na Probox ĩno ĩragũrirwo nĩ mũndũ ũmwe thĩinĩ wa auction ĩrĩa ĩ ngumo mũno gũkũ thoko ya Kameme ĩtagwo How Low. Tũragia how low can you go. Na ndĩrenda o gwĩta mũthuri ũcio kegũire mũthuri ũcio kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Murang'a County, harĩa hetagwo Mũng'aria, oke oro haha. Mũndũ wa Mũng'aria, wĩ mwega? Ũkorwo haha, ũkorwo haha. Mũndũ wa Mũng'aria, wĩ mwega? Ũhoro waku? Ti mũru. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Rutaga wĩra wa car wash. Ĩĩ. Atĩ maĩ ũgĩraga na kĩ? Ngĩraga na gaikia thari mũithikiri. Ĩĩ, nĩko getagwo gaikia thari mũithikiri. Rĩu ndũgũikia thari rĩngĩ tondũ Ngai e muoyo. Ngai e muoyo. Na Mũgĩkũyũ oigire nĩ ĩriũkaga na gĩting'oe. Ĩĩ, na nĩ yariũka. Niĩ ndĩrenda kũmũnengera cabi ĩno mũtikĩnyitanĩre ma. Ndiũĩ kana nĩ mũrona ũrĩa Ngai amwendete. Ĩĩ. Rĩu ndamũnengera cabi rĩ, ndĩrenda mũingĩre ngari yanyu rĩu. Ũraigua atĩa? Ndaigua ngenete mũno na ngauga Kameme ĩtũre haĩrwo andũ magũre biũ, thoko ĩkuo, yenderio mũndũ ũrĩa ũragũra, koguo ũtangĩgũra ndũngĩenderio. Ũhũrĩre thitũ igue kana nĩ biũ. Ĩĩ, nĩ biũ. Ũguo nĩguo maũndũ maikarĩte thĩinĩ wa thoko ya Kameme kũrĩa tũragia how low can you go. Rĩu ũndũ ũrĩa tũgwĩka, we tũcemanie mũthenya wa Saturday. Onawe nĩ ũndũ mũhũthũ mũno kũingĩra. Ũraingĩra thĩinĩ wa Mpesa paybill number 777892, account name ũgekĩra thogora ũrĩa wa thĩ mũno, ũgacoka ũgekĩra 0. Na wenda kũingĩra thoko ya Probox na thoko ya ngari ĩno tũgwĩta Suzuki Alto, ũgekĩra 0 maita 2. Tũcemanie mũthenya wa Saturday, tondũ rũgano rwaku noguo rũngĩhana. Tũcemanie Saturday, tũmere how low iko chonjo. Aya, thiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka waku nĩ amu kiumia gĩũkĩte nĩ gũgakorwo na mũhotani wa ngari ĩngĩ mũthemba wa Probox. Tũgĩtigana na icio, namba nene ya andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa gwĩtwara gũkũ bũrũri-inĩ matihotaga gwĩtwarithia kana gwĩtwara na itĩ cia magũrũ, amu ciendagio na thogora wa igũrũ mũno makĩria. Mĩtangĩko ĩyo nĩyo ĩgucĩrĩirie mũndũrũme ũmwe kuma mwena wa Makongeni, Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu, ũrĩa ũthundũrĩte itĩ cia magũrũ cia raithi akĩhũthĩra indo itangĩcirĩrio no ikorwo ikĩhũthĩka rĩngĩ gũthondeka ngari ici. Mwandĩki witũ Mũirũrĩ wa Kang'ara nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Makongeni, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu, tũracera mũciĩ kwa Martin Wahome, ũrĩa wĩmathĩire ngumo o ta ya ndegwa ndũi kumana na ũthundũri wake. Wahome akoretwo agĩthondeka wheelchair irahũthĩra hinya wa thitima, iria kaingĩ ituragĩrwo mabũrũri-inĩ ma na nja, na haha tũkenda kũmenya kũrĩa rĩciria rĩrĩ rĩaumanire. Nĩ ngoretwo ngĩona especially andũ aya mũno makoragwo na disability, na ngagĩa na ngoro ĩyo atĩ no nyende gwĩka kaũndũ kangĩtuĩka ga kũmateithia. Ĩtĩkia kana ũrege, indo nyingĩ iria arahũthĩra ũthundũri-inĩ ũyũ ti cia kũgũrwo nja wa bũrũri ta ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩcirĩria, ĩndĩ kĩrĩa arabatara no matigari ma indo itiganĩte. Ũngĩrora mũno hũthĩrĩte indo cia baithikiri, magũrũ macio nĩ ma baithikiri, breki nĩ cia baithikiri, okorwo nĩ gĩtĩ nĩ sponge iria tũhũthagĩra gũthondeka itĩ. Reke njuge kĩndũ kĩrĩa hau ndingĩkorwo gĩtarĩ locally available nĩ the drives, motor na controller. Kuohithania waya, Gũtwarithia we mwene nĩ mamwe ma maũndũ marĩa ambaga gwĩka mbere ya atwarĩire mũgũri nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ na gatithio o gothe. Hĩndĩ ĩrĩa wagatindĩka na mbere ĩna ũhoti wa gũthiĩ na mbere, wagatindĩka na thutha ĩgacoka reverse, hĩndĩ ĩrĩa wagatindĩka na mwena ĩgatan kũringana na mwena ũrĩa wagakomia. Kuona Wahome ndaraigithia mbeca nyingĩ wĩra-inĩ ũyũ, wheelchair ciake endagia raithi ũringithanĩtie na thogora wa wheelchair iria ciumaga nja wa bũrũri. A good wheelchair mostly icio imported ikostaga kuma 200,000 to 300,000. No wheelchair ĩno yakwa rĩ, nĩ gũkorwo ngoretwo ngĩhũthĩra indo iria twĩnacio gũkũ, nĩ gũkorwo ĩgĩ from 65,000 to around 75,000. Kwĩhotanĩra gwa biacara ĩno nĩ ũma mũiganu atĩ kĩroto kĩa Wahome nĩ kĩrĩkĩtie gũkinyanĩra, ona gũtuĩka atũtarĩirie atĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria amu arĩ na kĩoneki kĩngĩ kĩrethugunda meciria-inĩ make. Nĩ ngũkorwo ngĩthondeka wheelchair, na nĩ wheelchair ĩgũkorwo ĩna maũndũ mothe, atĩ ona barabara ndũngĩkorwo ũkĩhĩngĩcana na ngari, tondũ ĩna gũkorwo nĩ ũrĩa ngari ĩkorwo ĩkĩruta wĩra, ĩna indicator lights, okorwo nĩ breki hĩndĩ ĩrĩa anyita breki nĩ gũkorwo ĩgĩakia matawa, kwoguo it's very safe ona hĩndĩ ĩrĩa athiĩte nayo barabara na nĩ akũhota gũkorwo akĩruta mawĩra make. Thirikari nĩ yũrĩtio ĩhũre njeki athundũri ĩta njĩra ya gũthondeka mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, gũtigĩrĩra atĩ Akenya matirehoka o mawĩra ma wabici kũhumba riri mĩtũrĩre yao. Ũrĩa ndingĩũria korwo no tũkorwo tũrĩ economically powered na financially powered, nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩthondeka wheelchair ici kwa ũingĩ, na and again ona mawĩra nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩ-create mawĩra. Kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ, Akenya aingĩ nĩ marikĩte kĩharo gũthundũra indo itiganĩte, kĩonereria kĩega atĩ taranda nyingĩ ithiĩte na mbere na gũkomererio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Thengio muno makiria Wahome ni uthunduri uyu uria ugukorwo ukiguna aingi. Haya, tuhugukire iharo-inĩ citũ kuria tugukorwo tugikunegereria riboti ĩno nĩ atĩ mbĩtĩka cia rigi nene ya Ngeretha nĩ ciracokereirie hwaĩ wa ira, na kuria kĩrabu kĩa Leeds United maragĩire Aston Villa itĩo na kũmagũtha na bao 3-0. Patrick Bamford nĩwe ũraingĩrĩire Leeds na bao ciothe 3. Ngucanio icio nĩ cigũthiĩ na mbere ũmũthĩ na